Kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ wagi wa maaĩ. Ũteithio o wothe wa kũnyotora Aikari ũramũkĩrwo na mĩtũkĩ kũbatũra arĩa makoretwo na ũritũ wa gũkinyĩra maaĩ. Gĩthima gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo taũni-inĩ ya Kasuku Isiolo gĩũkĩte nĩguo kũninĩra Aikari nyota ya maaĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro. Kwa hii kaunti yetu kwa sasa manifesto moja ni ya maji. Maji tunahitaji kwa sababu hii ukame imezidi, mali inazidi kuisha. Kwa hivyo tunahitaji kubadilisha maisha yetu. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Isiolo na kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari anyiti itemi maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ Aikari nĩ mona maaĩ mangĩhũthĩra nginya ũrĩmi-inĩ wa tũmĩgũnda tũnini twa kũrĩma mboga. Niko na furaha sana kwa sababu ya hii maji. Mbeleni tulikuwa na shida ya maji sana. Hata mahali tulikuwa tunashota maji ilikuwa ni mbali. Hasa kuna baadaye tulikuja tukapata maji kupitia soko ile ambayo iko karibu na sisi, ambayo hiyo maji ilichimbwa na serikali kuu. Munini wa Governor James Lowassa orĩte Aikari aya arĩa aingĩ ao nĩ arĩithi ma kũthamathama kũgarũrĩra o kabora na kwanjia ũrĩmi amu ũcenjia wa rĩera ũthiĩte ũkĩmenyagĩrĩria ũrĩithia wa mabiũ. Maji tunahitaji kwa sababu hii ukame imezidi, mali inazidi kuisha. Kwa hivyo tunahitaji kubadilisha maisha yetu. Having water will also improve the sanitation situation of this place. Will also increase maybe agricultural activities around this particular area, and by and large is going to improve the livelihoods of this place. Ona gũkĩrĩ ũguo Aikari aya maugĩte ona thengia wa mageria mao ma kũrĩma irio mĩgũnda-inĩ ikoretwo ikĩanangwo nĩ njogu, rĩu makĩenda thirikari kũbĩtana na njogu ici nĩguo kĩrĩa marĩma mĩgũnda-inĩ ĩno ta rĩu marĩ na maaĩ gĩgetiria. Sasa hapa ndo bado tuko na shida ya ndovu, hakuna kitu kingine. Sisi kabisa ni wakulima. Kama hii maji imekuja juzi na tumeanza saa hii kupanda hii miti pamoja na kitchen garden. So unaona sisi hatuwezi, sisi si watu wale atigoigoi, ni maji tu tuko naye. Lakini kwa saa hii tunaomba tu serikali kama itawezekana. Mambo ya ndovu kabisa imetuangamiza. So after 2 hours, because the yield is good for this borehole, after 2 hours this tank is full and the community are now starting using this water. Mũingĩ wa matũũra maya ũrĩtio kuoya mweke ũyũ nĩguo kuongerera kĩondo kĩa irio ĩrĩ ta njĩra ya kũbĩtana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.